Wabici-inĩ nene cia komishoni ya ithurano na mĩhaka gĩkundi kĩa arũgamĩrĩri a ithurano kaunti-inĩ na icigo mbunge itiganĩte matiganĩirie mawĩra mao na kũgomana haha gũkũmithia njũragano ya Daniel Mbolu Musyoka, gũcakaya gĩkuũ kĩa Joyfrey Gĩtobu na oho gũthing'ĩrĩria rũhonge rwa borithi kũgacĩrithia ũgitĩri wao marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩkithia na kũrũgamĩrĩra ithurano kumana na mogwati marĩa macemanĩtie namo wĩra-inĩ. We want to pray together. We want to tell God to heal us because we are wounded, we are bruised, we are mourning, and we are saying we want peace as IEBC. It is unfortunate that us, the political class, are being sworn in and celebrating the works of our hearts. We are going to the grave to bury our own. Maabithaaa aya marauga nĩ anogu nĩ kũguoyohio nĩ ateti gũtungio haro ya mwĩrĩ na amwe kũnyitwo mĩgwate na mĩĩrĩ yao kuonekana nguraro makĩenda wĩkinaĩ ũyũ ũkinye mũthia. Maabithaaa aya mokĩrĩire ateti arĩa mamathitangĩire kũmabangĩra njama ya kũmagera ngero nĩ ũndũ wa wĩra wao na rĩu mamorĩtie kũmahe thayũ. We want this message to go straight to the political class that we are also human. We do not want to be intimidated. We do not want to be harassed in our tallying centers. We need to bring an end to this intimidation. Abuse, which at times is verbal. Physical abuse. We have tallying centers where election officials were literally beaten. Kirigori is being one of them. Nalok, they even had to come and relay their results from Bomas of Kenya. So we cannot continue working in such an environment. Maabithaaa aya marũrũnganĩte barabara-inĩ itiganĩte mũciĩ-inĩ wa Nairobi makĩinaga nyĩmbo cia gũcakaya aruna ao arĩa moragĩtwo, gũtihio na kũnyamario na gũthing'ĩrĩria Kenya kũrũgama na IEBC na kũria thirikari gũtigĩrĩra IEBC ĩrĩ na wĩyathi ũrĩa ĩhetwo nĩ gatiba na ũguo gũtirĩ mũndũ o wothe wagĩrĩirwo nĩ kũguoyohio nĩ ũndũ wa wĩra wake. Oho morĩtie rũhonge rwa ũthuthuria gũtigĩrĩra ageri ngero ici nĩ maikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. We had a fairly peaceful elections from nomination of candidates to the voting day, but problems started coming in during the tallying, and I think that too is a place where as Kenyans we can improve upon so that the entire electoral process becomes smooth. 5 years down the line, Msando's killers are still running around scot-free. No action has been taken to bring them to book. No investigations have been concluded to tell Kenyans what happened to him. This time round, we are seeing others. We want to tell the political class, elections should not be a matter of life and death. If an election can cost any life, then it's not worth being called an election. Thutha ũcio manyitanĩire na famĩrĩ na arata a Daniel Musyoka mitha-inĩ yakuo gũkũngũĩra mũtũrĩre wa abithaa ũyũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩcigo mbunge kĩa Embakasi ya irathĩro atananyitwo mĩgwate na mwĩrĩ wake gũcoka kuoneka ũragĩtwo. Mathiko ma Mbolu Musyoka mararĩirio mũthĩ wa rũciũ mũciĩ kwa itũũra-inĩ rĩa Mũthetheni kaunti ya Machakos rĩrĩ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono agĩkuruhanio na njũragano ya Musyoka. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina.